Yeah.
ithuĩ ti hinya witũ ona ti kĩo witũ ti kwĩrutanĩria gwitũ kũnene, no nĩ tha ciaku nyingĩ iria twendete nacio Mwathani atĩ nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo gũciga ũmũthĩ. Tũkwambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, igũrũ na thĩ nĩ kũihũire ũnene waku Jehova mũtũũra muoyo, ũrogocwo wee igũrũ mũno. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũũganirie thĩinĩ wa nyũmba ĩno na yetanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, tondũ nĩ tũmenyete tũrĩa kiugo gĩaku kiuga thĩinĩ wa Thimo 18 mũhari wa 10 atĩ rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo kũrĩa atheru othe moragĩra makahonokio. Ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo harĩa hega ha kwĩhitha, nĩ tũteithĩtie gũkũmenya Jesũ nĩ tondũ wee nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku Thaburio ya 91 atĩ ũyũ tũirahithĩtwo hitho-inĩ wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno arĩikara kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya. Tũrakiuga atĩrĩrĩ ũhoro waku Jehova, wee nĩwe hinya witũ, wee nĩwe ũhoti witũ, wee nĩwe irahĩro ritũ, wee Ngai ithe witũ nĩwe ũteithio witũ Mwathani, mũrata ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno ona rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ ona rĩrĩa tũkenete. Thengiũ nĩ tondũ nĩ tuonete ũhotani waku mũnene. Twagana rĩĩtwa rĩaku tũkiumbũra rũciinĩ rwega na tũkĩdeclare na ũndũ wa hinya waku Ngai atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Mwathani, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Thengiũ nĩ tondũ wa ithuothe tũũkĩte gĩikaro gĩkĩ, ona acio Mwathani matanahota gũũka maratwĩrora me kũrĩa mĩciĩ, ona angĩ me kũndũ gũtiganĩte Mwathani. Amũkĩra Mwathani ngatho ciitũ nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku mũingĩ iria ũtũkinyĩirie o mũndũ rita rĩake. Nĩ ũtũrathimĩte Mwathani, nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai witũ, nĩ ũtũhotanĩire Jesũ mwega, nĩ tuonete ũnene waku, nĩ ũtũhatũrĩte mĩtego mĩingĩ mũno Mwathani, na nĩ tuonete Ngai ithe witũ ũgĩtũrũĩrĩra mbaara. Tiga ũrarĩ mwena witũ Mwathani tũngĩrĩ kũhoteka, no nĩ ũtũririkanagia wega Ngai witũ atĩ nĩ ũtũnyitĩte guoko, nĩ tũgũtwarana nawe Jesũ nĩ tondũ wee nĩwe mũrĩithi mwega. Tũkũnyua mũno Mwathani tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe Ngai ithe witũ marĩa ũgĩtũcukĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, tondũ kiugo gĩaku Ngai ithe witũ gĩtwĩraga atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩheria tũkwĩheria na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no atĩ tũngiumbũra mehia macio maitũ wee wĩ mwĩhokeku gũtũrekera mehia Mwathani. Tũkwenda kũherana ma Mwathani marĩa twĩkĩte, marĩa twĩkĩte na marĩa tũthugundĩte, ona tũkeheranĩra na wega waku Ngai na ũndũ wa gwĩtukania na maũndũ ma thĩ ĩno. Theria ngoro ciitũ Mwathani, rĩu no tũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ ya gũkwenda na gũgũthingata nĩ tondũ wee nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Thengiũ nĩ gũtũrekera mehia maitũ Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtuonithania na gũtũhithania o rĩngĩ na thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ya Kristo, nĩgetha tũhonage na tũhonokagio. Thengiũ Mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kũrĩ andũ me gĩikaro gĩkĩ o ũmwe witũ rita rĩake ena ngatho kuuma mũthitho wa ngoro yake nĩ tondũ wa ũrĩa ũmwĩkĩire. Mwathani twarũthĩrĩria nĩ tũkuona mawĩko maku manene Mwathani, ona ũringĩire maitũ witũ gũkĩte gĩikaro gĩkĩ gũgũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wake na bamĩrĩ yake Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa wĩra mwega ũtũrĩtie ngoro-inĩ yake na agatũũra akwendete. Ũrokĩmũgitĩra, ũromũmenyera na ũmũtũũrie wega-inĩ waku, ũmũmenyagĩrĩre Mwathani na ũmũrĩithagie na wega waku. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani karĩre huriti ĩyo Mwathani, tũgetĩkia atĩ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ Ngai na no ũramũtawara ngoro-inĩ yake na meciria make. Muongerere matukũ Mwathani na ũmũteithie gũkwenda mũno makĩria nĩ tondũ wee nĩwe mũrĩithi mwega. Ona tũkĩririkana angĩ me mĩciĩ na angĩ me mathibitarĩ na ruo rũingĩ Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmaiguĩre tha Mwathani, ũmahonie Mwathani, tũkĩdeclare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ nĩ ũkũmahotithia ona o gũũka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai gũgũcokeria ngatho na kwambararia rĩĩtwa rĩaku na kuuga ũrĩa wĩkĩte, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Twakĩana moko-inĩ maku Ngai twĩ kanitha ũyũ wa St. Mark's Mwathani, tũkĩũa nĩ tondũ warĩa ũhete nĩgetha marĩithagie rũũru rwaku. Tũkĩririkana our bishop Mwathani, tũkĩririkana ona arĩa othe me rungu rwake, archdeacons na deans othe Mwathani, ona atungatĩri Mwathani, ona ahunjia othe na lay leaders, tũkamaiga moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũtũhete parish-inĩ ĩno itũ Mwathani, ĩrĩa in grace, tũkamũhoera wega waku na kĩrathimo gĩaku
tũtũhe hamwe na nyũmba yake, ũkĩmũtũiria wega-inĩ waku Ngai, na ũmũtungatagĩre rĩrĩa arĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ũkamũheaga ũũgĩ Mwathani na ũhoti wa gũtongoria parish ĩno. Agũkaĩra Mwathani ũkamũigua, Mwathani akũhoya kĩrathimo ũkamũhe, na ũkamũtongoragia akĩmwona na agĩcoka, na ũmũtũũria wega-inĩ waku Ngai, hamwe Mwathani na bamĩrĩ yake. Tũkĩririkana arĩa othe Mwathani ũkĩhete ũtungata thĩinĩ wa parish ĩno na parish ingĩ ciothe, ũmahege wega waku na irathimo ciaku, hamwe na atumia a kanitha na atongoria a ikundi ciothe Mwathani thĩinĩ wa parish ĩno, twamakomiti moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ tondũ ũrĩa maũndũ mothe ona nĩ ũkũririkana ona itũũra ritũ rĩothe, twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere kwĩyonania na gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, na twĩna ũira tũrũire twitũ Mwathani tondũ nĩ tũkuonete. Mahinda maya tũrathurĩte na kĩrathimo kĩa mbura, ũgatuonia atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ndũtũtiganĩirie. Gĩtherie ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩ ma ndũkareke tũgwe mehia kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ. Wĩtĩkĩra gũtũrathimĩra na itũũra rĩrĩ na matũũra marĩa mangĩ mothe, ona tũkĩririkana counties ciothe 47 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona makĩria tũkĩhoya tondũ wa president Mwathani, ona mũnyinyi wake, ona arĩa othe Mwathani ũhete wathani, kũrĩa guothe Mwathani ũhete ũtungata icio ciaku wĩra, ĩtĩkĩra kũmaririkana nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na thayũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, na nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Twahoera families citũ moko-inĩ maku. Kĩo gĩaku kiuga thĩinĩ wa thaburia ya matatithia atĩ nĩ ũhoro mwega atĩ na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte. Mwathani twakũhoya na twagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana families represented gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ona arĩa matanahota gũka, ona arĩa me mĩciĩ-inĩ, ĩtĩkĩra kũririkana mĩciĩ ũmĩohithanie na wendo wa Kristo, na wega waku Ngai ũrotũũra wĩ kĩrathimo mĩciĩ-inĩ itũ. Tũkĩhoya na tũgĩgũthaitha Mwathani tondũ rĩrĩa mĩciĩ itũ yagĩa na thayũ, ona kanitha na bũrũri nĩ kũgĩaga na thayũ. Ririkana mĩciĩ yothe ĩrĩa ĩna mathĩna matiganĩte, angĩ Mwathani me hatĩka-inĩ cia ndwari na moritũ na kwaga na kũnyihanyihĩrwo, othe twametiria kĩrathimo gĩaku, tambũrũkie guoko gwaku gwĩtha, wĩtĩkĩre kũririkana families ciothe na mabataro mao Mwathani, nĩ tondũ ti tũhũ gũtũrekia gũgũthaitha Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩiguaga mahoya ma ndungata ciake. Waikũga Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega, wĩtĩkĩre kũririkana ũmwe witũ ngoro-inĩ citũ na meciria maitũ Mwathani, arĩa mokire gĩikaro gĩkĩ Mwathani mena maũndũ maritũ ngoro-inĩ na meciria-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũthaitha tu warie kiugo kĩmwe Mwathani, aria kiugo kĩmwe Mwathani, na ndungata ici ciaku Mwathani ciume cihonete arĩa arũaru. Aria kiugo kĩmwe Ngai, na nĩgetha arĩa Mwathani moka ngoro cina gũcaya na kũrĩra, wĩtĩkĩre kũmerũhĩria ciĩranĩro ciaku, nĩ tondũ wee wĩ Ngai mũiguaga. Ũguo nĩwe nĩguo wekire mũnene wa thigari igana rĩmwe rĩrĩa ũkire gũthaitha nĩ tondũ wa ngombo yake yarũarĩte ĩrorete gũkua, aigwĩra Mwathani ndũbataire gũthiĩ tu atĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩake, no agĩgũthaitha tu warie kiugo kĩmwe. Na ũguo nĩguo wekire nĩ tondũ nĩwagĩrĩirwo nĩ wĩtĩkio wa ndungata ĩyo Mwathani, na ũkĩhonia ngombo yake. Ĩtĩkĩra gũtũhonia ithuothe Mwathani kũrĩa tũritũhĩirwo mentally, psychologically, ona spiritually ũtwĩkĩre hinya, ona kũrĩa tũnyihanyihirwo Mwathani, kũrĩa tũrutaga mawĩra arĩa hihi mabutirwo mawĩra na makaga kĩĩrĩgĩrĩro. Erohia ciĩranĩro ciaku Ngai, na ũrehe rĩu mũtũũrĩre ũngĩ mwerũ Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtũcenjanĩria mũtũũrĩre, tũthiĩ na mbere kũina rwĩmbo rwerũ. Tũretĩkia atĩ Mwathani o ũguo thiĩte ũgĩikaga na kũnina kĩng'ũki gĩkĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kĩng'ũki gĩa coronavirus nĩ gĩgũthira na nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩtũgitagĩre Mwathani na hinya waku mũnene, na nĩ ma ndũkareke tũgwe ũgwati-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ. Rĩrĩa tũkumana tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ, ona rĩrĩa Mwathani twĩ ngari-inĩ, ona rĩrĩa Mwathani twĩ toro, ona rĩrĩa Mwathani tũraruta o mũndũ harĩa ũrathirĩte, ĩtĩkĩra gũtũgitagĩra na gũtũmenyagĩrĩra. Rĩu tweneana moko-inĩ maku Ngai, ũkĩharĩria gũtwarithia na kiugo gĩaku, wĩtĩkĩra gũtũrathima nĩ tondũ wee nĩwe mũrĩithia mwega. Twagũtĩĩa mũno tũgĩkiuga Mwathani rũciinĩ rwega, amũkĩra ngumo na ũgooci na gũtĩĩo nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguana, ũgĩtũteithia gũkwĩhoka. Atharaika aku Ngai toguo ugĩte wathana thaburia ya 91 atĩ nĩũmathĩte matũũrage kĩndaya Mwathani, magatũgitagĩra kumana na mogwati maingĩ, na nĩ ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũgũtũhe matukũ maingĩ ma
gũtũũra muoyo nĩgetha tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku. Tũteithie Mwathani gũkwĩhoka, tondũ we nĩwe kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũgĩkũmenya nĩ ũgĩtũma tũkona muoyo ũtagathira. Ũtũgitĩre Mwathani na hinya waku mũnene, ũgatũreke tũgwe mĩri-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ. O ũgĩtũtũũria wega-inĩ waku Ngai, tũtũũre tũrĩ aku tene na tene. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkĩtie. Rĩu tũtĩkagane kũmwarĩria kaingĩ Dalili ya kwamba
irathanga thaa 10 mũthenya wa Jumaine. Bethlehem igakorwo kwa Sara Kabera Jumaine thaa 10. Macedonia igakorwo kwa Karen Wangari wa Ngũgĩ Jumaine thaa 10. Ũcio no maũndũ marĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ. No he maũndũ me haha matũrĩte methanĩirwo ĩkorwo nĩ maku na mũnyire Otmangeri Wangari ena marũa merĩ, Anne Wambui Njenga na Ndairu Neri Njeri Ndairu. Enemo no mamwe mtawalimu Athani ya mwanaume wawilikiria. Thank you so much. Makarogo. Nomera. Kanitha mũrĩega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Ũrĩokuo wega. Tuoranirwo. Gwathire mũgĩthiĩ biũ. No Ngai nĩ mwega tondũ ũmũthĩ nĩ atũrehete na nĩ wega tondũ nĩ mũkire nĩgetha tũhote kũgoca Ngai twĩ hamwe, tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa tũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa wega wake, ũtugi wake mũingĩ mũno atũkinyĩirie na kũreka tuone mũthenya wa ũmũthĩ agatutua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wa goro mũno mũno tondũ gũtirĩ ngoro no mũndũ wega tuĩkĩte wa gũtũma tũkorwo tũrĩ muoyo no tha cia Ngai citũkinyĩrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na bamĩrĩ ĩroka gũcokia ngatho na ndĩrenda kũmahe mweke ũyũ na tondũ nĩ ĩkĩrĩ na mũnene wayo wĩ haha nĩwe tũkwenda kũmũhe kahinda nĩgetha ageithie kanitha na ngoro ĩmũnjĩire kanitha gatirĩ ũnjĩire no kahote kwaria ũndũ ũguo nĩwe tũkũmũhe kamweke gaka atũgeithie tũhe ũira wa ngoro yake ũrĩa Mwathani amwĩkĩte ũrĩa ũngĩkwenda gũtwĩra na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũtungata. Rĩu mũkĩrehe General haha nĩgetha General ĩkomũretie battalion ĩno eyarie na nĩ njũĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe.
big family na
nĩkĩo tũkĩte. Ngai nĩatũrathimaga, athimaga wĩra maitũ, na arathime mĩgũnda itũ, agũtegera nawe. Ngai witũ, nĩatũrathimaga, athimaga wĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, agũtegera nawe. All is good? All the time? Nature, ito tamutay. Ni monoku. No, ni magtutule nyuma ya ngai. Usoki ya ngano, ndo mai koma kwa mane atite. Na leo na mukunga kiri. Tuina asha ya kanisa. Ya maito to kumone. Na nitoko ya to ndata okahu. Abana karibie. Na niko kwa mwe pasero. Utungata jiore timu eno maito ito inaondoka kwa watu kuingia
maitũ bamĩrĩ ĩno maramwĩta maitũ, cũcũ, tata ona nana. Ũguo nĩ mũndũ mũrathime nayo nĩ mũnene nake nĩguo acokete gũkũnengerera. Na haya maandika mama na maitũ na watu marugire nimekuja kutete na nikafikiria kupia mwingine na mbaya. Ndamukĩra ithenya rĩa St. Mark's Kamuga Nesi thĩinĩ wa itũũra itũ ritũ na rĩa Mũriũ na rĩa Rũmũngano. Andũ aya megũcoka mwena ũyũ na macoke mwena ũyũ, maitũ atigwo hau aikarĩte agarũrwo ũguo nĩgetha kanitha wĩ wothe tũkatumagaria maitũ, nĩguo ithe mũndũ agĩũka gũcera gwaku ndũmũtukanĩra. Rĩu na ithuĩ tũke tũmũtukĩre nĩgetha nake igue wega ithuĩ nĩ mũciĩ ũndũ wa ũguo agarũrwo. Tũkũnyita kĩndũ gĩkĩ ithenya-inĩ rĩaku. Haya, rekei tumagarie maitũ kanitha mawĩko Yeah.
much. Family ĩno ĩtanagira rwĩmbo tondũ nĩngũmĩhe rwĩmbo rũmwe inya rero hena ũndũ ũngĩ ũmwe matigĩtie na nĩguo maikia kwĩrire thikũ ici tũtiragwatania mũno maiki nĩtũrenda kwehehera koguo kaũndũ kau gatigĩtie mweke and then maine rwĩmbo tũcoke tũkora. Thank you. Mũtungatĩri na ashiriki othe a St. Martin Mũkũi nĩtũkorwo tũtĩĩkĩte mũno nĩ ũndũ ũrĩa tũgeni gũkũ kanitha ũyũ wa Maitũ na tũkorwo tũkenete mũno. Rĩu mũtungatĩri nĩtũgwĩkwĩra haha twagũthumbũra no wĩtĩkĩre tondũ nĩtũrahota gũka hau ũkurĩrie haha nake mũnabii rota kũnyongera akuĩrĩrie mũnabii mũtungatĩri Maitũ ena kĩheo gĩaku arenda gũkũhe kĩrĩ gĩaku nĩngũria mũirĩtu wa mwarĩ wa Maitũ kũmũkanithate nĩguo agathi agĩtwarithie na anene Maitũ nĩguo auge. Mũthĩ ndĩmwĩrire mũthenya wa njenũrũ cũcũ nĩararia Gĩthũngũ. Thengiũ mũno Maitũ, we na family yaku mũrathimwo na kĩaheanĩrwo gũkũ kanitha-inĩ ĩno kĩũmithia kanitha ũguo mwana na ngima Thank you mũno cũcũ. Ĩno ndĩnatarĩrio na mũhothi. Gũkũ rĩ, hatirĩ na thĩna ingĩmĩhũra mbathi-inĩ. Nĩgetha ndĩgatũkane na mũhothi. Thank you so much. Mũrathimwo mũno Maitũ na family yaku. Haha rĩ harĩ rĩu nĩguo family ĩno mwekereire rwĩmbo rũmwe gũgoce Ngai na rwĩmbo na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrehe Maitũ na Maitũ ũngĩmũgora ũguo na thutha no ũge wĩ mũrathime nĩ wĩkwĩ family itanene na Ngai nĩagũteithĩtie ũgatherema nĩkĩo wĩna njeci nene ũguo nĩkĩo ndĩragwĩta njeni tondũ kwĩna njeci nene thutha waku Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen.
turahota gukinyira andu me kuraihu na Ngai akiri mwega ni undu niekite maundu manene. Thank you so much. Maitu Ngai arokurathima na akuhe matuku maingi. Riu we mutuike ndegura uria tuthomaga wa kirikaniro-ini nigetha utuike mutirĩrĩri bururi. Utuhoyagire family ino na uhoyagire bururi tondu ngithii mundu ukarire. Riu koguo assignment ĩrĩa nene mũno wĩnayo nĩ ya kũhoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩkũiguaga na nĩ arĩkũhingagĩria. Nĩtũhota kũremwo nĩ gũturia maru inyuothe, no mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na niĩ ndangĩhota gũturia maru no mũkirĩrĩrie na waciari. Ĩyo nĩ rũgamio gaitũ mũico. Ĩno nĩ nguaga haha ndio kota guturia maru no aturie maru na waciari makĩrũgame tondũ tikũiganĩra ithuothe hamwe. Reke tũhoe. Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, nĩtwanyiha mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mahinda maya nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũgũtĩĩe na tuge wĩ mwega Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũturi. Mawĩko maku Mwathani nĩ manene mũno marĩa wĩkaga kuma tene nginya tene. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho na kũnyiha mũno twamenya wega atĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ tha ciaku citũkinyĩtie. Wĩhokeku waku Mwathani nĩguo ũkoretwo igũrũ ritũ, na nĩkĩo twoka nĩgetha tuge nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩ watũtuire agũthaithi ũtukũ na mũthenya nĩgetha tũgakũmenyithagia kĩrĩa gĩothe ngoro citũ cibatarĩte na kĩrĩa ciĩrirĩirie. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩkĩrũgamĩte The Larger Family ya Kamũrũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩa we ũmanyitĩrĩire na ũkamanyitithania. O ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maiguanĩte atĩ nĩ tondũ nĩ amũĩkĩte maũndũ manene. Ithe witũ nĩ ũrĩtuoneera nĩ twagũthaitha wone gĩko gĩkĩ gĩa tha gĩkĩtwo nĩ ndungata yaku, na kũngĩkinya ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make Mwathani. Ithe witũ amatuire ngoro yake nĩ ĩhotete gũka harĩ we na ngoro yake nĩ ĩhotete kwĩiguithania nawe. Ũndũ ũyũ ũgatuĩka ũira o ta ũrĩa warutirwo nĩ ndungata yaku Ayubu rĩrĩa arĩ mũrũaru, atĩ ona ikonde ciake cia mwĩrĩ ciarĩkia kwĩha nĩwe atĩ nĩagakuona na maitho make nĩmo makamwĩrĩra. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũteithĩtie maitũ kũmenya atĩ ti mwĩrĩ ũthiaga no nĩ ngoro. Nĩkĩo twagũtĩĩa na twamũhoera ũmũrathime Ngai, ũmuongerere matukũ maingĩ, ũmũhe ngoro ya gũkwenda na gũkwĩtigĩra. Jesu ya gũtũũragia andũ aku mũtũũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku. Na Ngai ithe witũ amatuire twamũthaitha nĩgetha ũmũhande ta Debora, nĩgetha arutage wĩra wa gũthaithanĩrĩra famĩlĩ ĩno na bũrũri na kanitha waku. Ithe witũ amatuire nĩguo matukũ marĩa mothe arĩtũũraga ngoro yake ĩtũũrage ĩna kĩmeru kĩa wega waku nĩ tondũ nĩ mũgĩaga ngwatanĩro. Mwathani oya famĩlĩ ĩno moko-inĩ maku, o ũrĩa mũndũ wĩ haha mendanĩtio nake. Jehova twamũrathĩra kĩrathimo kĩa wega waku Ngai tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoera famĩlĩ ĩno Ngai gũtherema, twahoera famĩlĩ ĩno kũrathimwo, ũmahe ũtonga Ngai wa irio cia mahiũ, wa mawĩra, ma biacara na ma kwandĩkwo, kĩrĩa gĩothe marĩhutagia na moko mao Ngai kĩrotherema. Ithe witũ amatuire twagũthaitha nĩgetha roho wothe wa stagnation ũrĩa ũkaga famĩlĩ-inĩ ũkagiria ithereme, ũmehererie nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Matikanacokie maitho mao na thutha, matuĩrie Ngai maũndũ matangĩmaguna. Maririkane na iririkane rĩa mwanya, ũmeke
kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha nĩkĩo twamathĩrĩrio rĩu nĩgetha gĩtũre kĩrĩ igai rĩao gĩtũre kĩmarũmagĩrĩra gĩtũre kĩmatongoragia kĩmaikarage mĩena na mĩena nĩgetha rĩrĩa rĩothe makĩahũra makonaga kĩrathimo gĩkĩ magakũgoca twamarathima rĩu na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai theru